Muthoni wa Mukiri nĩ aumbũrĩte ndeto cia kĩeha na maũndũ maritũ rĩrĩ Mûritû na arakorirwo akĩrekereria ndeto ici kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria akĩaranĩria na arũmĩrĩri ake nĩguo arakorirwo akĩmaumbũrĩra moritũ maya na kĩeha gĩake, na thutha ũcio maragĩcoka kũũmĩrĩria Muthoni wa Mukiri, na Muthoni wa Mukiri nĩ arakorirwo akĩaria na kumbũra na gwĩitũrũra akiuga atĩ pregnancy ndĩkoretwo ĩ hũthũ kũrĩke. It has not been easy, na akauga atĩ she has realized atĩ it can be a very lonely journey. Like in her case, akiuga atĩ I have realized pregnancy can be a very lonely journey. Na oho aragĩcoka kuuga atĩ many at times nĩarekora akĩrĩra mũno, she is crying so much. Nĩatuĩkĩte emotional mũno na koguo she is crying over anything, even the smallest of things. Arekora akĩrĩra gũita maithori piũ. Akiuga able let's talk about crying during pregnancy were too much. I'm crying over silly things. The things I cried about wacha tu, and over analyzing things and over reacting. Muthoni wa Mukiri akiuga atĩ maya nĩ maũndũ andũ aingĩ matendaga gũkorwo makĩarĩrĩria mũno, kana some things that are overlooked. No Kenya gũkorwo akĩmarĩrĩria akiuga atĩ this is just the other side of pregnancy, todo. Most people tend to talk about the good, the positive, but there's also this ugly side of it. Na nĩmo moritũ maya Muthoni wa Mukiri arakorirwo akĩaranĩria na arũmĩrĩri ake. Na kĩeha kĩngĩ Muthoni wa Mukiri aumbũrĩte nĩ atĩ she has become so inactive. Gũtirĩ wĩra arahota gũkorwo akĩruta kana gwĩka ũndũ. All she does is lay around, gũkoma, gũkĩra gũkoma, gweterera ũtukũ ũkinye akome rĩngĩ. And that's it. Na ti ũndũ amenyerete ona hanini. She's used to being so active, kuruta wĩra wake. You know, we know her as the health coach. Na koguo na being pregnant ndarahota gũkorwo agĩka any of what she's used to. Na akauga ũcio nĩ ũndũ ũngĩ araigua ahinyĩrĩrĩkĩte, being so inactive, gũkorwo gũtirĩ kĩndũ arahota gũkorwo agĩka, agĩtarĩria moritũ marĩa aragerera during this pregnancy journey. But in overall agakiuga thanks to her husband, tondũ he's constantly checking on her, making sure she is okay. Ũcio niwe ũkoretwo support system yake, na Muthoni agakiuga thanks to him he has been so helpful during this pregnancy journey. Na Muthoni agakiuga thanks to God she's almost nearing her due date. Finally akorwo akĩhũmũka na ahote gũkorwo agĩcokereria maũndũ marĩa arakĩmiss, na things will be okay, na tũgĩeterere. Akiuga she will surprise us, ndegũkorwo agĩtwĩra her due date, ĩgũkorwo ĩ surprise. Na mafans ake makĩmwendethiria all the best, even though pregnancy is a bit hard, it's a bit lonely, magakĩmwĩra nĩegũtobora. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.